Tabe no waikia ciaku. Nĩ ingĩ ũrenda gũikia? O atũma wrong number. Mũira icokete, ũngĩ ũikĩtie Haya. 0743 Ukai acio acio nĩ kũrora mararora kaũndũ kai direct. 236 706 DJ Triple. Aya. Very good. Eh. Othe nĩ moke. Ona ũcio etagwo wa Triple, no wetagwo DJ Triple. Ehe. Ĩĩ, nona DJ Triple nake rĩ nĩ atuongerera ciringi 1800. Wow. Amba atũma 1500 acoka atũma 300 ma kũruta. Yes. 1800. Yes. Ũyũ nake tũmwĩtaga Karango Teresia gũkũ no amuona Teresia nake nĩ atuongerera 1000 Wow. cash. Thank you. Ũyũ nake nĩ wa Triple. Wĩ kũigua wa Triple? Yes. Nĩ twana tũtũ tũtatũ twagĩirwo mũthenya ũmwe. Ehe. Tũthaka mũno. Eh, ũngĩamba kũrĩkia nani nĩ mũgũcoka mũrĩkanie karangu na hau ũka ka ciana ikenerere karangu Mũkenererei. Mũkenererei twambe tũndiri na ma mwena ũyũ nĩ ũndũ wa indo. Very good. Sawa, Nĩ sawa. twega. Eh, kena kĩheo. Eh, Kajim yes. Wa triple nĩ atuongerera 1000. Ehe. Okaga o mũthenya. Wow. Ĩni ciana ciaku reke ikenerere karangu tũtirĩ naguo ũhoro ũcio ũkarĩka atĩa. Oh ya nĩ ciathiĩ. Pelis 500 Mpesa. Nake ũyũ tũmwĩtaga Agnes. Ĩ nayo nĩ okaga ciringi 1500. Wow. Mpesa. Thank you. Haya, reke ikũinwo rĩu ciana cia Ngai. Kai tũine. Kai tũine rĩu. Andũ nĩ manogire. We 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 ambai mũndore tũhorerete harĩa, ambai mũndore mũhorerete. Kwĩna andũ aingĩ mũno itanahota kuona matanahota gũka haha, na kwĩna andũ aingĩ mũno moka na mokaga acio maraingĩra ũguo ũrona Daudi wa Kristi agĩka. Ingĩrai tũikare gũkũ thĩinĩ nĩgetha aini aitũ mahote gũtũinĩra rĩu. Mũingĩre Toma. Shiko Mwangi. Ingĩrai thĩinĩ nĩgetha tũhote kũina rĩu, na tũtanamba kũina. Shiko Mwangi arenda araiga ndakahingĩrĩrio. Ĩĩ. Ndakahingĩrĩrio nginyagia hau. Ũka. Ndekũhingĩrĩrio nĩ mũndũ. Ĩĩ. Ona Royce Mwangi. Tũtanamba kũina, chairman, ũnjĩtĩkĩrie tu nĩgetha wambe wagwete obici yaku wega. Thank you. Sawa sawa. Nĩ twega tũtũ ĩ. Ĩĩ. Tũthaka mũno. Ĩĩ, nĩ twana twega mũno. Ngũthiaga kuga atĩrĩrĩ, chairman Kajimu, mũngĩnjĩtĩkĩria nyambe ndute chairman nĩgetha tũmenye wabici ĩrĩa yake, tũmĩmenye ũkĩmenyithania wabici. Chairman already mpendwa nĩ arĩtie already, mũtungatĩri Chege nĩwe uma MC nĩ arĩtie ũguo, nĩ arĩa mategũkinyĩte hĩndĩ ĩyo na aya nĩ marakĩoneka ũguo, nĩgetha hote kũhe aini. Ndikwamba kũhe aini mbere yaku nĩgetha bange DJ haha. Rekei tũhũrĩre chairman witũ rũhĩ rwega, rũhĩ rwega, rũhĩ rwega, rũhĩ rwega. Asante, thengio mũbĩa na thengio Kajim nĩ tondũ wa wĩra mwega. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Thengio tondũ wa andũ arĩa othe mwanyitĩrĩra bamĩrĩ ya Karangũ. Mwathani aromũrathima. Nĩ ngoretwo na team ĩrĩa tũkoretwo tũkĩruta wĩra nayo, na nĩ njũĩ waru ĩno nĩ araigua waru ĩno wewe waru ĩno nĩ njũĩ nĩ araigua, na rĩu no ngwenda kũrehe nĩgetha ndĩmamenyithanie tũkũrĩkĩrio nĩ ndama, nĩgetha ndama wa mobile spares akorwo nĩwe ũkũrehe vote of thanks, but the entire office kindly come. Shiko, ũkotũmeria uka. Shiko, Shiko, tũtũme mbia. Mũbĩa Shiko nĩ atũma mbia ciake. Yes. Ũngĩnjĩtĩkĩria mbere ya wabici rĩ, ndagũthaitha tu. Nĩguo. Ndagũthaitha nĩ ngwĩnyihagĩria mũno. Shiko nĩ ma nĩ ici iria tũma, rora, 3000. Ngai akũrathime. Na ũkagwo mũthenya, Shiko. Ĩni. Na nĩ chair lady wa kũrĩa Bethlehem Judah. Nĩ wega kuga ũguo. Secretary General wa Bethlehem Judah. Kamĩtĩ yaku ĩkĩharagĩria rĩ, Ĩni. Njĩtĩkĩria njĩte mũtumia wĩ haha wĩtagwo wa Wambui Mũthaka. Ona no ngũmwĩta. Nĩ ũkũmwĩta we mwene? Nĩ ngũmwĩta. Ah, sawa. Githĩ ti ũrĩa wa Naivasha? Nĩ ũrĩa wa Naivasha. Nĩ ngũmwĩta. Ah, laini ĩkĩrĩ theru. Asanti. Laini nĩ theru. Kamiti yothe ũkai Na me na mwĩhĩkaike hanini nĩ tondũ wa mathaa ma MC ũkai haha. No ndama mũkwamba gũtiga aikarĩte thĩ, acio angĩ ũkai. Warũĩno ũka. Ũka Liz. Kujeni. Ona we Sege ũka, ũka mũtungatĩri wonithanio haha. Ona chairman nĩ oke. Ona chairman ũka mpendwa. Aya nĩo makoretwo makĩruta wĩra ũcio wothe ũkoretwo ũrĩ ho na ta ũrutĩte na ũgĩ ũrĩa Ngai atũhete na tũgabanga mĩbango yothe tũtongoretio nĩ Ngai tondũ ithuothe tũrĩ andũ metigĩrĩte Ngai. Na kuma haha ũyũ nĩ secretary witũ wĩtagwo Shiko Ngure. Manengere microphone tondũ nĩ ũraigua I'm straining nĩ tondũ thauti yakwa ti njega. Mwathani agocwo. Hama rĩtwa njĩtagwo Shiko wa Ngure, ndĩ mũrata waku mũno gwĩ Karango na Karo na Karango. Ngwenda kũmwĩra Ngai no agũka, ndatigĩte gũtuĩka Ngai, and he will be there. Asanteni sana na mutigatigithĩrie haha, tuendelee kuwa support mpaka siku ya mazishi. Asanteni sana, mbarikiwe. Asante. She is the secretary. Waruino is the coordinator also. Mwathani arogocwo. Mũrĩega. Ah, njĩtagwo Charity kana Evangelist Charity wa Rwĩnũ na ndĩ mwega, ndĩ mũhonoku. Karango is my brother and Karo, they are part of my family na tũrarutithania wĩra na ndungata ici. Njuge arĩa menja mũkanjũria ũhoro wa ngari muthenya wa Tuesday, na rĩu angĩkorwo nĩ ũranegena ũngĩkahũrĩra thimũ nĩ ngakora gũtirĩ ngari tondũ nĩ ũranegena. Twĩna ngari tũhetwo nĩ Bishop Ben ya JCM, Dama Mobile Spares, our boss nĩ atũhete ngari itũ ta kamĩtĩ. Hoya Kĩgomo. Na ah, ya, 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 ya. Mũhoe ngari. Director. Ĩni. Munene wakwa chairman kenyu maumire wega, nĩ tũgũkũria na gĩtĩo ũtũhe ngari. Ũngĩtũhe ngari Nissan ĩmwe, Elder David Kigomo no woe guoko kũngĩkorwo nĩ wetĩkĩra ihoya rĩa kamĩtĩ kana ihoya rĩakwa, nĩ ũgũtũhe ngari ĩmwe Nissan ĩmwe. Ĩyo nĩ twaheo. Hũrĩrai Kigomo rũhĩ rwega, chairman. Thank Thank you. you. Waruino. Ngai Thank you. akũrathime. Asante. We have Madam Liz. Kindly take the shortest time possible as we go. Bwana asifiwe. Amen. Naitwa Liz Wangui. Mimi ni mmoja wa kamiti hii. Karibu. Asante. Furado. Murega. Njĩtagwo Brandon wa Karanja. Wĩra wakwa kamĩtĩ-inĩ nĩ kũ articulate every cent coming in and getting out. Asante sana. Mwathani agocwo. Nĩ ngwarĩtie, wĩra wakwa ũrarĩ wa gũteithĩrĩria kana kũnyitĩrĩra chairman. Asante. Thengiũ ronani, nĩ ngwarĩtie, wĩra wakwa nĩ wa coordination. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mrega inyuothe. Amen. Njĩtagwo Wambui wa Njora, nĩ niĩ ndĩrarĩ treasurer. Wĩ family na committee, thengio nĩ kũnjĩhokera wĩra ũcio mũhũthũ na mũritũ. Na kũrĩ inyuĩ, be blessed for supporting. Ihinda rĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kwĩhokerwo mbia ti ikinyu, rĩgakinya Thursday, rĩgakinya Thursday kĩroko wona tweka mathabu gĩtiguo wega. So ngatho icio tũkwamba gũikara nacio guo na Mwathani amũrathime. Njĩtĩkĩrie na gĩtĩo gĩkĩ njĩtĩkĩrie Madam Boss, na nĩwe chair lady, Dama wa Dama Mobile Space.